kenia muno ni undu wa gucoka YouTube. Riu ni arahota gubuatirira Inoro kuria kwa live na undu ucio ni mukenetie muno na ni agituma ngeithi Mary Wachira ndiramenya America mwena uriko but radio ni ate kwao ni tetu Nyeri na ni anyitanagira muno na andu akundu tena ndingi muno tuko tukimatambura makoragwo nja wa bururi makirira maratinita kugerera YouTube channel wa gweta no kitapitiga Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. God is good all the time and all the time come out. God is good. Mungu ni mwema Kila wakati. Na mase Mungu ni mwema. Na kila wakati? Mungu ni mwema hata mkarabati anajua. Mkarabati mgani? Engineer. Kuna wakarabati wengi sana hapa, kuna mkarabati mwingine anaitwa Alidi. Kiprono. Kiprono. Mkarabati. Aliniambia ukitaka kusema kuna nyesha, unasema Mirovta. Mirovta. Huyo. Mirovta. Mirovta. Nikuraura Mirovta. Huyo ndugu yangu huyo ne muno kirere ne oi kuria njui Moro. Ona kuria matura ma Moro Kuresoi Patimo cia Rongai Salga kuri oguo kuria Rodiani oguo na wa mieneo heko ndugu ogitari torega witoga Sagaitimu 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 ni uguthianga tondu kugira haria nona ugithie Moro gatagate ka Rubago ni na Moro ri handu hetagwo Radi ukwambata na fareo uhituke itura ritagwo Denderu uhituke cukuru wa Mianzini uthie Mukorobothi ni uhituke kundu gwetagwo Mekuru ucoke ngira Sagaitimu riu kuma hau Sagaitimu he forest ye hau ndikanitwira mutito ucio then riu mutito ucio ngigithie naguo muno ori muno ori guguthie Mau na muno uyu uguthie kundu gwetagwo Kuresoi ni farafara yo thiete nayo ngaitoka Moro tauni ngaitoka mwita Kamwaura ngathie nginya kundu gwetagwo Kirisoi ngaitokete nginya ore Nguruoni nginya riu Kirisoi ciere nginya North wakinya Moro wakipire left ndathire neto keep left neto keep left ndathikana anyway teketorole kigomitu kia muthenya wa muthe mundu na ndumira hatire garari ndona tutumirwa garati ithathatũ kamuharikaina yes Galatians 6 verse 4 eroiga atia Agalatia mundu ni arorage wira wake we mwene wakorwo wi mwega ri ni agitiage ni undu wa uria ekite we mwene atekuringithania wira wake na wa mundu ungi cokera njaga ya cokera Agalatia ithathatũ kamuharikaina ekoiga mundu ni arorage wira wake we mwene wakorwo wi mwega ri ni agitiage ni undu wa uria ekite we mwene atekuringithania wira wake na wa mundu ungi thengio ate njoroge uroraga wira waku nie mwene we mwene na ngoro ni mwega ri ugetia na ngagi na ni uria njikite wira ucio kana njikite utekuringithania na Kamau ekaga atia you're right utekuringithania na Masi ekaga atia you're right utekurora kiri ekaga atia taru na ndungirora nginya Triza Munyeki ni kiekaga ona ndugatindanire na Pole ni kiekaga Pole githae ndukarore we taruta wira uria wi waku no urute wega hau akiri hega ona Roda uyu wa kuria Gikuyu ri kuria Muthiga ri Roda ndukarore uria ekaga one muiretu ucio wa kuria kwa Icung'wa ari ndukarore uria ekaga we taruta wira waku utekurora wa mundu uriku uria ungi niguo Ngai noguo niguo ngoretwo ngika miaka 24 amen mothe ni arathime ciugo cia ketheru na rio ritwa riake ria mura ritura rigocagwo tene na tene amen kiugo kiu giatumwo no twatumirwo ni mundu ugwitwo riri Zack Maina akoragwo kuria Naivasha na hindi turajunja Zack Maina ndiru atonga ri ni kugia mbia agithie Naivasha no Naivasha ungekaigwa mundu aikaraga Naivasha wigwa mundu aikaraga Nanyuki na wigwa mundu aikaraga Malindi kou ni mbeca itwaraga andu yes Naivasha Nanyuki na Malindi ni mbeca Githurai ni waworia ni ndigete cia Githurai tondu Maina Zack Maina akoragwo Juja akigia mbia muno mona kiucio no endagia migunda akigia mbeca muno akiuma Juja agithie guikaraga Naivasha ndakora atiriri na wandike na ni ukanjuria miaka mingi roka ungekaigwa mundu akora ikaraga Naivasha mundu akora ikaraga Nanyuki na mundu akora ikaraga Malindi ni mbia jo mundu mutongu mu kuguo the ndi arata na maikaraga atia maica mahana atia Karanja wa Mushu Karanja wa Imeri taru acio kireo mabilioni ya Naivasha utagika Naivasha utari kindu wa Mariamu na ni aroka niwe mheshimiwa wa Naivasha East ungekaigwa mundu ikaraga Naivasha na Nanyuki Malindi icio ithatu mundu na mbia nyingi muno
haya nitukũrora ũhoro ũcio reke nyambe tũrore ngathĩti ĩrĩa ndire na ũru na kĩonyo wa magumu na ndimiro na ngathĩti ĩrĩa ĩratĩa wa gĩthĩnji ngathĩti ĩratĩra atĩrĩrĩ mũthĩ anga nĩ kwanyitana kidogo nĩkĩ tondũ rĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ minista wa maũndũ marĩa tugaga marĩrĩ ma wonjoria nĩyo trade ĩrĩa yarĩ na Moses Kuria tene Amerikana Moses Kuria ingatwo rĩ ũgĩũka mũndũ ũyũ gwĩtwo Salim Mvurya na Mvurya tene rĩ arĩ gavana wa Kwale tiguo just to be Kwale na mbere ĩyo na thutha ũcio nĩgetha ũke gũtuo waziri wa wonjoria rĩ no ũrarĩ na maũndũ ma blue economy tiguo na gũciana wa maĩ-inĩ na mahiga ma goro very good rĩu nĩkĩeka Salim Mvurya kũratuĩka Salim Mvurya rĩ nĩ arateng'eririe na kiugo gũteng'eria rĩu nĩkĩanjĩtie kuoneka mũno gũteng'eria hurriedly ndũĩ nĩtũronire ũrĩa Gachagua arekirwo kwenyeria gũteng'eria rĩu rĩ nĩ arateng'eririe kũheo wĩra kwa MD wa kambuni ya Kenya nĩ kambuni nĩ tumĩte parastatal ĩtagwo Kenya National Trading Corporation KNTC no rĩu thĩna wĩrĩrĩ mutumia ũyũ kana madamu ũraheirwo wĩra ũrĩa Lucia Nangwe rĩ nĩ agwetanĩtio na kũra kwa ciringi iria twari nĩ kana maguta ma kũrĩa marĩa ma kũruga ma kũrĩa tuge ma kũrĩa ma 6.5 billion nĩ agwetanĩtio hau na ungumani ũcio tondũ arĩ manager kuo hĩndĩ ĩyo ũicio wekire atĩa wekithire na mbere rĩu rĩ nĩ ta kũnenehio arakinenehĩrio na rĩu gũkoria atĩrĩrĩ na ũmenye mũnene wa board ya aya rĩ nĩ araheanĩte maoni akaiga atĩrĩrĩ kana akendekithia atĩrĩrĩ mutumia ndakambe kũheo wĩra tondũ nĩ arathuthurio nĩ EACC kana kwĩna ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na nĩ mũgwete no handũ ha waziri aigua ũguo rĩ mũthenya ũcio arerwo ndũkambe kũmũhe wĩra rĩ nĩguo aramũheire wĩra ta imagine ũgekĩra gazeti na ũhoro gathira rĩu mũnene wa Kenya National Trading Corporation ĩrĩa gwetanĩtio na bũrũri gũte bilioni 6 na milioni 500 cia maguta ma kũrĩa rĩu nĩwe mũnene wa kũrĩa ungumani ũcio wekire atĩa wahanĩkĩire rĩu nĩ anenehio kũrugwo atĩrĩrĩ ona kĩrĩa kĩroria atĩrĩrĩ nĩ ngathĩti nĩ gũkama kũnenehio kuoyũ rĩ nĩ kuga atĩ nĩ kũhithĩrĩra nĩ njĩra ĩmwe ya kũhithĩrĩra ũira nĩ ta mũthigari wa kawaida kĩamahĩtia acoke atuo OCS wa station ĩyo mũkũgerera kũ na no ũrĩ hinga kĩhingo mũthigari kĩamahĩtia acoke atuo OCPD hau kĩanda rĩ ngwatanĩro kana vuguvugu tumĩte vuguvugu ĩtagwo Katiba Institute nĩtũmete manyitanĩte kũnyitana kwa oi Katiba Institute nĩ manyitanĩte makaiga atĩrĩ menda gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha makararie maregane na ũhoro wa rĩrĩ wa kĩwatho ũhoro wa kĩwatho wa mũndũ gwĩtwo Adani kũheo wĩra nĩ thirikari tondũ maraiga atĩrĩrĩ ona ngoro gwĩ Gachibao no rĩka tũgĩthoma nawe ngathĩti tukiuga gwĩ Gachibao gũkorwo weka watho getĩkĩrĩtie president kana executive gwĩtĩkĩria mũndũ thirikari ĩingĩrane na agreement na mũndũ ũngĩ onete kũgera parliament no makaiga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kwaga gũkuruhania parliament rĩ nĩ kwanina ũhoti wa andũ angĩ kũria ciũria ciĩgiĩ ũndũ ũcio thirikari enda gwĩka ireto tareke thome wega the organization says some sections of the act undermine the principle of checks and balances by excluding parliamentary approval for PIPs, privately initiated proposals. Haya, gatheti wa The Standard nĩ ũndũ wa mathaa rĩ ĩratwĩra ũrĩa bũrũri ũyũ witũ wathũkire mbeca ciothe njũru igeragĩrio Kenya bũrũri ũyũ watuĩkire itumĩro na ithambĩrio rĩa mbeca njũru home of wash cleaners mũndũ akorwo na mbeca njũru ciĩna gĩko rĩ acithambagĩria Kenya cigeragĩrio Kenya igathera na mũno tũrerwo haha nona kambuni ici cia mĩgũnda hena kambuni 80 igwetanĩtio na gwatuĩka kambuni icio na mũno 24 yacio nĩ high risk hena Casino 47 no tindaga Casino 47 na 24 ciacio nĩ high risk nĩ ithambĩrio rĩa mbeca kambuni 24 cia wendia wa mĩgũnda real estate na tondũ nĩ mĩgũnda nĩ nginya manyũmba ĩtigwo real estate nĩ koragwo to mĩgũnda tũkoragwo nginya manyũmba na tiria ciũkaga gũkũ acha tiria tũreha ithuĩ tũthuthuragia citũ ici nĩ ingĩ they are identified as high risks Ejoroge mwena uroshina ruwa mutheno ndo amada. Umuthi tugukorwo na mwendia wa migunda ugwitwo Imara Lands Limited. Na Ken Wamburu wa Imara Land ithaa rĩa thaa 2:30 nginyagia thaa 3. Riu nani umuthi tugukorwo na Mheshimiwa Karanja wa Mariamu
MC wa kura Naivasha tukirora wathani matura-ini thutha ucio ndu ndi uka hwaini thome mohoro ma hwaini ma thaa imwe na thaa ithatu muthi ti Tuesday niguo ni njokaga hwaini no ndire wira ni njoka ukarabati abana pale unasukuma abana pale uza hapo maana ilikuwa sawa mambo ni kwa sawa ndukire mwiroreri gutukinyira atia riu mwiroreri ni aratukinyira na njira ya YouTube tondu ni atwirire ni arenda gutukinyira na njira ya YouTube na tukimucokeria YouTube na nje tuko tukimutambura ila ria gutambura no ndarikia guthoma mohoro mayoro na njigirwo haha ni mase niguo na no wageithio ni ndama wa mobile ndama geithika ndama ya kugeithia ni aroragira inoro rushini ni okere ni inoro rushini yes ameamuka ndama salimika asubuhi na haha ni wega muno reke nguthomerera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ya thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji mwikwirwo umwe uragiritane na jama cia wendia wa maratathi ma kigeranio gya KCSE mitambo-ini yo kinyaniria ni anyitetwo ni afitha a ruhonge rwa uthuthuria aria mari rungu rwa kanjo ya igeranio bururi-ini Stephen Nyang'au uria ukoretwo agitwarithia ukora wa kwendia igeranio mutambo-ini wa Telegram anyititwo gicugini kia Masaba ya rugongo riri thirikari ihitite kung'ethanira na aria mekunyitikana na jama cia kuiya kigeranio hatari na itheru Wangui wa Mwangi ni mwandikiti wa mohoro na rino horo cio makiria Mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩrika kiumia gĩa kerĩ thirikari nĩ ĩkinyũkĩte ikinya inene harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio kũrĩa mwĩkũĩrwo mũnene njama-inĩ ya wendia wa maratathi ma igeranio ũĩkaine ta Stephen Nyang'au ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia ngurubu mũtambo-inĩ wa Telegram anyitĩtwo. One of our biggest scammer who has been conning parents through social media with a very good work and coordination between our team at the National Examination Council, our cybercrime teams, and DCI, and the total multi-agency team, that the fellow who has been running that particular site was arrested yesterday. Mwĩkũĩrwo ũyũ aikĩtio ngono rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ihinyĩrĩirie atĩ mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ gathĩkĩtwo makiuga ũrĩa ũkũnyitwo akĩgeria gũkungia wara eharĩrie gũkua mũtharaba wake wika. We are not going to condemn the whole school, the whole center, the whole number of people who are there. It is going to be individualized. Where we find that the whole team collaborated or conspired to ensure that there is some interference like it happened in Homa Bay, we will then follow the evidence and ensure that those who are involved are going to face the music. Aciari na arutani nĩ moritio gwĩthema magerio ma kũgwa mĩtego-inĩ ya tũrĩa nĩme tũrĩa tũramerera kũmenderia maratathi ma igeranio rĩrĩ rũhonge rwa magoti rũrĩtio kũrũmbũiya macira ma ũici wa igeranio hatarĩ gũte mahinda. Hitherto it has been investigations take too long, prosecution takes too long. People forget that these things had actually happened. Maya magĩthiĩ na mbere ministry ya gĩthomo no yugĩte atĩ mũigana wa arutwo airĩtu arĩa maraikarĩra KCSE na moritũ thutha wa kũheo ciana nĩ wongererekete gũkĩringithanio na mwaka mũthiru makiuga nĩ mekũruta riboti nginyanĩru thutha-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ marũga ngathĩ ya kĩrathi gĩa grade 9 nĩ mĩrĩkĩrĩru thirikari ĩkiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kana nĩ rĩkĩtie gwaka irathi 11,000 na nĩ kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na nĩ megwaka ingĩ 7,000 na nĩ gwetereirwo ũteithio ũngĩ kũrĩ rũhonge kana honge iria ingĩ ciraingĩrĩra gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Berio Kipsang, ministry no nĩ anjĩrĩirie kũnyagia mabuku macukuru-inĩ mothe ma thirikari kũrĩa o mũrutwo arĩheagwo ibuku rĩmwe harĩ o gĩthomo. We are distributing textbooks to our school for all the 9 learning areas on a 1-to-1 book ratio. For every learner they will have a book for every learning area.
Akiaria hindi ya kuhingura imwe cia irathi iria ciakitwo ni thirikari hari gukinyaniria mutaratara wa CBC, mubunge wa Rari Mburu Kahangara akiuga ambunge ni mahetwo rutha rwa kuhuthira kigina kia ukuria wa matura NGCDF niguo gwikira irathi ici deski na gwaka laboratory kuria gutari mbere ya mwaka uyu guthira. No tugeterete na about 17 million shillings ya kuruta wira ucio beside mbeca iria twenda cia CDF iria bado twina freedom ya kuallocate gwika mawira maria meku wira ucio ni ukuhoteka. Mwena-ini wigi arutani, Berio Kipsang akiuga TSC ni andikite wira arutani 46,000 aria marari a kandarathi, na oho ni mekwandika angi 20,000 niguo kunyita itemi guthomithia arutwo aria mari junior secondary. Wenzetu TSC wanaangalia wenye wako primary, wenye wanaweza kutusaidia kufunza kwa junior school ili wao waendelee watusaidie, lakini kufikia January tutakuwa na walimu zaidi ya 80,000 wenye wanatusaidia kwa mambo ya junior school. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Berio Kipsang athiururukite icigo-ini cia ubunge cia Rari na Limuru guthurima uria mubango uyu urakinyanirio. Members of parliament committed to match shilling for shilling, and therefore they will be able to do for us another 7,000 classrooms. In addition to the 11,000 that we are doing, we are engaging with our development partners so that we can have another 3,000 classrooms by January, so that come January, in case there will still be any school with challenges, then we shall be able to quickly do whatever classrooms that they require. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ni wega muno Charles Gikuga wa Kariuki ni undu wa riboti iyo yaku. Igoti ria Naikuru nireteanirie cira uria uragumire uria wari mutongoria wa gikundi kana mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia Mungiki Maina Njenga wigie kunyitikana na matharaita na dawa cia kurefia muciini umwe uria urerikana ni wake gicigo-ini kia bunge kia Bahati. Mucithania Kipkurui Kiberion niwe urekereirie kana no ukinyanirie itua riri akiuga mwena wa thitango gwikia ihoya ria kunina cira uyu mathai-ini ma rucini, akiuga ati mwena wa thitango ugite amwe aria kurehokeka nio marathitangire kana marathitangite cira uyu ni kuonania wendi wao wa kwaga gwikinya igoti-ini kuheana wira. Njengara thitangitwo hamwe na andu angi 11 magikwirwo guthugunda kuriukia gikundi kia Mungiki aria no mehereirio macira mao. Mucirithania Kipkurui akiuga ati wira wa ukuruhania nyumba na mucii ucio wa Bahati ndurari muiganu, riu agiathana ekwirwo othe kurekererio gucokerio bodi iria maraigithitie iguru ria cira uyu wata thimu cia hamwe na cia ekwirwo. Not possess sufficient evidence to sustain any of the charge against any of the accused person. In the end, I allow the prosecution's application to withdraw the charge under Section 87A of the CPC. Each accused person is discharged accordingly, and I direct that the cash bail deposited by each of the accused person in court be refunded to the respective depositors. Those are the orders of this court. Mumeona mahakama imetuliliza. Kwa sababu sasa hakukuwa na kesi tulikuwa naye. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo haki tumepata. Tunashukuru mahakama, tunashukuru mawakili wote ambao walifanya hiyo kazi na nyinyi pia. Na nitukwamba gwikiria rohani tugicokereria niko kumenyithia maundu gutire maundu matakio no riro tonu oi niko ina kigomano kia ngui na nitukumenya nginya kwina ngui cia tene na ngui cia kiriu iracamanitie imenyane. Haya tukumenyithia ni Njenga mbindo gathi haraya turacokereria rugano ruu. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio. Ni kurari na igongona ria mwanya mucii munene wa Nairobi, magana ma andu aria mendete ngui makiungana kiharo-ini kia Ngong'u Race Course na ngui ciao itemi-ini ria gucihe mweke wa kumenyana na iria ingi, gucindana macindano ma uthaka na kuonania uhoti wacio wa gwathikira ene cio na kuhunjia bata wa kugitira nyamu iria tuikaranagia nacio.
igongona rĩraharirio nĩ gĩkundi gĩa kũgitĩra ihoto cia nyamũ iria tuikaranagia nacio mĩciĩ nĩkĩo gĩtagwo KSPCA na Njenga Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro ararĩ kuo na ena riboti ya mwanya ĩgiĩ ngui cia kĩrĩu kana ngui digital. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe mĩthemba ĩtiganĩte ya ngui ene makĩonania iheo ciacio itiganĩte kuma wathĩki na ũrĩa materetaga nacio mĩhumbĩre ĩtiganĩte ũndũ ũmwe no nene kana nini wacio kũrĩa irahotanaga iheo na ngerenwa itiganĩte. Category ya competition ĩrĩkũ wewe wona interesting? The Shaggy Dog was quite interesting. Magui manene gwĩciria nĩ andũ marakĩmona mbica-inĩ moima manene mũno meho. Hoka nĩ maũndũ megiĩ ũthaka imwe ciacio irahumbĩtwo o ta andũ na teno nĩ ũndũ wa kwenda maũndũ megiĩ jeshi ĩrekĩrĩtwo nginyagia macicio na nguo cia jeshi. Ĩno mwene akĩonania ũhoti wa gũtuma ndũgũ na ngui yake ũũ atĩ nĩ ĩramwathĩkĩra o ũrĩa amĩra. Cemania na Pluto mũthemba wa Rottweiler wa mĩaka 2.5 na mũrata wake Floppy, imwe cia ngui iria ciĩna goro makĩria nĩ ũndũ wa wĩra wacio wa kũheana mbegũ. Amu ũngĩenda yaku iciare ngui teno irũgĩra nĩ ciringi 100,000. Okay, I can get even 400. Yeah, that much because ne producer todo ne muhũthĩrĩte arauta ciana njega kũmũkĩra. When you have a good dog ifatie kuruta ciana njega kũmĩkĩra. That's how you improve the breed. Wĩra wakwa ta rĩu ũyũ nĩ female rĩu no tũmũ breed kana tũtikamu breed no kwa thaa ici tũrenda kũmũ breed. Rottweiler iciaraga kaingĩ 8 and above. O irũgĩra? Irũgĩra rĩmwe tu. Aca irũgĩra rĩmwe nĩ enough. Akare haingirigana. Aca ona ingĩhaicwo maita matatũ but during that period ya rĩreretia mũruke ĩkũhaica kahinda kau arĩhe. Igana. Kũringana na Wanjikũ aumĩte kuma Kiserian kuonania ngui ici ciake igĩrĩ Sugar na Panda mũthemba wa Chihuahua akiuga wona ciĩ nini ũrũrũ wa marakara macio nĩ mũrũrũ na wana ihenya ona gũkĩra ngui mwenene. Ũyũ ena mĩeri ena mĩaka 9 na ũyũ etagwo Panda ena mwaka ũmwe na metagwo Chihuahua so iria ngui andũ maiga nĩ Chihuahua ti Chihuahua. Rĩu wenda kũmenya Chihuahua kagĩrĩirwo gũkorwo kanini biũ na ũngĩkahutio ũgakorwo katari gacaitani ũngĩkona ũguo. Ũrenda kũgeria wothe. O nĩ gũthomithanĩtio ciĩgiĩ ihoto cia ngui na nyamũ itiganĩte iria andũ maikaraga nacio mũciĩ. Maobitha kuma rũhonge rwa gũtetera nyamũ KSPCA makĩũria mũingĩ ona ũrĩa wĩ mũciĩ ndũkaunage mawatho macio amu mũndũ no ekore hatĩka-inĩ. Wa mbere nĩ ũbatiĩ kũgitĩra ngui yaku ndĩkone nyota kana ng'aragu. Ningĩ nĩ ũbatiĩ kũgitĩra ngui yaku ndĩkagĩe ironda kana ndwari. Koguo nĩ ũbatiĩ gũciendera ndagĩtarĩ cingĩbatarania. Twĩna nyau makĩria ma 250. Ngui twĩna kĩndũ 180. Ciothe nĩ cia rescue. Ciothe nĩ cia rescue na imwe nĩ surrender. Mũndũ ahotwo nĩyo kana tokorwo hena mũndũ raumagara agathiĩ mũrĩmo kana hena mũndũ rauga nyũmba ĩrĩa arathamĩire matirenda nyau kana ngui akarehe. The problem is that most Kenyans can't afford the very high prices of certain things like medical care for their animals. So as the KSPCA, we are here to help. For example, in the last 1 month, we have been vaccinating dogs and cats against deadly rabies in Kibera. Mũingĩ kuma matũũra-inĩ nĩ morĩtio matigatiganagĩria ngui ciao wona maremererwo nĩcio na macemania na ngui ĩraherithĩka no macitwarage wabici-inĩ cia KSPCA kũrĩa iheagwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ikonio wendo na ikaheo tũũro mwerũ thutha wa andũ kuma mĩena ĩtiganĩte gũcioya na gũcitua ciao. Kamũrugĩra akarĩa ngima na nyama, ngima na thamaki, mũcere na chicken na ngũkũ. Koguo rĩ arĩaga mbeca iria arĩaga nĩ nyingĩ gũkĩra iria niĩ ndĩaga tondũ niĩ no ndĩe mboco ndingĩmũhe mboco. Na ngui ndĩrĩ hĩndĩ ĩkariganĩrwo nĩwe na wendo wayo ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkũira gũithia atĩ tondũ mũthĩ ndũnoka na kĩndĩ na gĩkĩra ndũnoka na gĩrĩa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.
nega muno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩ ndĩratanyaga kuona andũ amwe kũu ta mũndũ gwĩtwo Mũcembe ndona nĩ atĩ angĩrenjera nĩ angĩrathire na mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet ona nĩ ũngĩrathire kũu no he mũndũ wanjĩra atĩ ngucio nĩ ironania opulence and ndona ndũmĩrĩri icio nyina nĩ njega mũno kethome cigana ona nĩgetha acio iga Kenyans can't afford ũyũ nĩ Kebaede kũrĩa Kamwangi Njega nĩ mũrata waku bro Favor Mkenya kuma Maĩ Mahiũ nĩ rũgano rwega mũno rwa Ngui mũndũ gwĩtwo Njenga Mbuyero nĩ eka rũgano rwega riboti ĩyo nĩ yangenia mũno hau hangirigana service ya Ngui nĩ hega biũ ũyũ nĩ Maina wa farm atĩ nĩ mũndũ no akĩrĩithagia Ngui ciĩna mbia Miss Maringa ndamuona tondũ nĩ waithe wa Karora njĩra acokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa manyitanĩire nao mathiko ma nyina wa Bishop Kamau na Kaiga nĩ arakenire mũno na andũ nĩ maranyitĩire mũno nĩ manyitĩrĩire kanitha ũcio wa Holy Family kumagaria maitũ wa Bishop Kamau mamu wa Esther Njeri athika gũmenya waira kũrĩa mwena wa Kĩbabu Njoroge Martin Karogo kagwathio na ndamuona araiga nĩ akenio nĩ rũgano rũu na araiga ithuĩ Ngui iria twakoragwo nacio kũrĩa gĩcagi-inĩ cia Mũtinanga itingĩkĩhana itingĩkinya gũkũ twacitaga mũgo wa Gaitharĩ haya reke thiĩ harĩa YouTube nĩgetha hutia andũ maigana ona na ngwambĩrĩria na iria ciokire mbere piũ na ngwambĩrĩria na mũndũ ũranjĩra etagwo atĩa ndĩranjĩrĩria na mũndũ ũranjĩra atĩrĩ na Kamau hatũ na andũ aingĩ maratwĩrorera live itũ sawa ndenda gucoka ho nigetha ndĩmĩone wega nigetha ndĩcithome wega na Charles Wango ndugaithĩkaga wĩ kũrĩa US mũndũ gwĩtwo Macharia Ngaithiria Mathenge wa Kabiru Solai Jerry wa Northampton kũrĩa UK na Bishop Mwai Gaithĩka wakamũira hotete gũcoti nyamũ ĩno yake nĩ cioka reke hutia andũ aya YouTube Javia Chicha aranjĩra nĩ ndamuona ũrĩa araiga ndikota gũthoma ũrĩa wothe wandĩkĩte reke ngũtambũre tu Chico Chicks Gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo David Ngamate tũramenyire akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo South Africa Durban na araiga kwao gĩcagirĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandũma Gaithĩka mũno Ngure wa Mũgo Gaithĩka mũno Ngamate nĩ wa Durban South Africa na aretwo Ngamate wa Kamau Ngamate wa Kamau nĩ ndakĩririkana ũguo David Ngamate wa Kamau akuma Nyandũma nĩ twamũkĩra Ngaithiwe South Africa nĩguo hihi nĩ ũgũka Christmas hindi marenda guka nĩ maroka na moka amwe nĩ maremwo nĩ kwaria Gĩkũyũ gitu maragia Gĩthũngũ atie na thĩna tũkũiguana ruga reke moke thigũkũ ya Christmas inyuothe mwĩ nja ya bũrũri mũtigeithĩke inyuothe tondũ mathaa matire tĩkĩrie gũthoma inyuothe na muoka Christmas mũgakĩgera harĩa Magunas ha Simon hawacira harĩa Magunas mũgĩkaga shopping nĩ ũndũ wa Christmas ndũkainũke ũguo ndũgakĩinũke ithĩrĩ kĩkenda kũruta igũrũ aca abiarĩkie nie ndabe ujira te nuri Ngui ni ndiri Ngui nĩ ndĩgaciwaga kau kero ntaga caitani nĩ ngona keinegene ringi mũno na gatakugira mugeni nĩ mũno na gũkũingata mũndũ gatoĩ kagui kega mũno bathe na Ngui nĩ royo na toro iriaga irio njega nginya rimwe gukira andu ni ndinamenya ni kĩmũriaga ũguo tondũ iriaga irio special ti atĩ warĩ hĩndĩ ũkamĩikĩria atĩ wathũgũna rĩ ũgathondeka rĩu nĩ hĩndĩ ũkũmĩikĩria nĩ irĩ irio ciacio hĩndĩ karwarĩte ngĩgatwara thibitarĩ rĩu ũgatwara thibitarĩ kũ harĩa Kiambu nona harĩa Kisti Dr. Ng'ang'a ĩyo akĩrĩ thibitarĩ ya nyamũ ũgĩthi na kandi nĩ karĩ kandi yako ndarĩhirio 8,000 gagĩthimwo pressure thimwo pressure gakĩenjwo nginya kwenjwo njoroge tũnginya na twenja gũkũ maitho-inĩ tũragĩra gagathakara gagathambio nĩ nderu ona na kĩrĩa na gũcanũrwo maguoya ũcio gakoma wega gagathakara Ndukainũka gathiaga ĩkwĩraga atĩa na nĩ kega nĩ kaninaga stress ta hĩndĩ ĩno twatwarwo ihenya rĩ rĩu ndakerorera ũguo tũgathakathaka nako hau tũkaumĩra bara rĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno kagui nĩ kega na karĩaga gũkĩra mũndũ ũguo ũraigua rĩ kegoro titairio ithuĩ twamenyerete gũthiĩ kũhĩta nacio na irũgĩra nĩ 100 irũgĩra Katambe tũikĩrie ngirigana tũgui nĩ twega tarĩithia kamwe wahota kana ngũne kau ndingĩkona kau nĩ ka mũciĩ ndikwenda niĩ ndiendete ndirĩ mũndũ wa pets nĩ ũcihũraga nyona ikĩheo rĩrĩ nyona ikĩheo kĩrĩa ĩtagwo atĩa gũkĩra humanity I believe in humanity first I'm not cruel to animals no nyonaga igĩkĩrĩrwo ikĩheo ũritũ gũkĩra mũndũ rĩu rĩ ũritũ ũcio ciheagwo rĩ nĩ tondũ wa wega wacio tondũ nĩ irĩ wega wacio nĩ nginya nĩ kũrĩ boarding ya Ngui taru gaku kenda gũthoma taru tondũ nĩ ngũthiĩ Sharm el Sheikh December rĩ tũndigaga gatwara kwa ndagĩtarĩ Ng'ang'a
gaikare kuu yeni na turia tungi yes na karoragwo rumane mo mekikaga Kenya na gakomagira muto yeni haiya gakomagira muto yeni hado na hena rugari hega akire maundu mekuo akire undu ria wendete gukira nduginya kagui gakua mathia mathiko na makarira ni kira kia makire tu no kuona nya kindu kiragukenia kira kia makire no kuona nya witigeirwo riri utonga ni mundu taru ni gwako tangi ukaikiria kwa nyama uguo anotarao ona gatangi kiria ati uthi na kuguo tondu no waria bypass nyama woherwo mahendo kyo meikirie no tarao omuthenya kariaga ngiri ndake maka omuthenya kariaga irio cia ngiri tau ni hindi kararia ungiaranjira atiriri taru uyu wiruraya ri aranjira ati niko kamuheaga kiria ni kumuruta ihoru eni mwena yo hau haiya ni njaga muno nyamu icio bathe tiga ucimena ikega muno kagui nyau yani indo icio cia mucie mahiu mau ma mucie ni mega muno ni indo njaga we nacio haya tabatukirie tugucokere na ngatheti na ni gathambagio na shampoo Ukienda rwimbo ruta rugambi rwaku hihinya *860 *287# ukorwo na rugambi rou thimu-ini yaku. Inoro ni mucii wa aini othe. ni andu ingĩ nĩmakena mũno ndona ũrĩa mareact nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ rwa ngui no gũkĩrĩ andũ makĩhana otaniĩ kadhaa maiga hai niĩ ona niĩ ngui rĩ na nyamũ rĩ niĩ it's not my cup of tea. I have no problem with those people who love them. No menya. No arĩa maciendete. They love them mendete nyamũ icio pet. Eni. Na ũngĩmĩgũtha. Nginya nĩ harĩ attachment. Amĩkuaga na ũritũ gũkĩra ũrĩa akuĩte andũ. Ndona ũmwe wa mawĩra marĩa mega mũno gũkũ Rifere suburbs. Akĩrĩ kũoku ngui. Dog walking. Yes. Ũkĩrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno. Ndona mũndũ athiĩ anyitĩte ngui ithatũ mwena ũyũ na ũyũ. Akĩrũra nacio. As a form of employment, I accept that one. No menya aciũrũri ũguo agĩcoka nĩ mbeca. No kĩrĩa kĩama kĩa kũrĩa rũraya na andũ a America tondũ manjĩra ndikamagweta marĩtwa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ ta rĩu ũcio anjĩra atĩrĩrĩ reke thome ũrĩa andĩkĩte nĩgetha ũigue ũrĩa anjĩra ekũrĩa rũraya. Yes. Don't mention where I am. Here dogs and cats have rights. Yes. Goats are pets and you can't slaughter at the backyard. Yeah. Ndũngĩmĩthĩnja nginya nĩ yaku. No ũkũrĩte wĩkĩra gũkaiga ndehera gacoka karĩa thĩnje. Aha, no tware gĩthĩnjĩro. Tiga ũguo dogs and cats are ranked higher. Than ndikuga mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Imagine. Kwa andũ maciendete mũno nĩ ndikona thĩna nacio nĩ tũikaranagia nacio wega. No na ng'ano iriko na human interest iria ciĩnjega no rũgano rũrũ Jagabu igaithĩka mũno. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ rũgano rwega mũno tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation nĩyo ĩ metha-inĩ yandĩkagwo nĩ Aciori Simon Ciori. Mũndũ ũrakuruhanio na ungumania wa maguta ma kũrĩa ma ciringi bilioni 6 na milioni 500 warĩ manager hĩndĩ ĩyo aretwo Lucia Nangwe rĩu nĩ arahirwo wĩra wa gũkorwo arĩ mũnene managing director rĩu MD nĩwe Koigi nĩ ta mũthigari eke naĩ acoke atuo OCS na kĩrĩa kĩratũma tuge nĩ hena mahĩtia rĩu page 2 ya ngathĩti ĩno nĩ ũkuona atĩrĩrĩ Kamau page 2 nĩ ũkuona atĩrĩrĩ Kamau atĩ chairman wa board ya KNTC ni parasito ya thirikari etagwo Hussein Debaso kwandĩkĩra Salim Vuria minister atiriri mũndũ ũyũ wĩtagwo Nangwe rĩ ĩtaigua ta gĩthome yarĩ na tene November 6 kwarĩ my birthday koguo ndingĩriganĩrwo nĩ last week Wednesday akĩandĩkĩra minister atiriri akĩmwĩra atĩrĩ kwĩna ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wa rũhonge rwa kũhũrana ungumania rwa EACC na DCI na nginya adverse report nĩ anĩtwo kũrĩa nĩ auditor general gwĩtwo Nancy Gathũngũĩ na marũa ma ndĩra kwandĩkĩra Mvuria rĩ marauga atĩrĩrĩ ona nginya ũyũ Anangwe rĩ nĩ etĩtwo bunge ya Senate gũtarĩria maũndũ matiganĩte kũhĩtũkĩra rĩrĩ ihoya rĩa senator wa Marsabit ũretwo Mohamed Chute
no Minister Muvuria ndekuigua guo acha no kuoya Anangwe na muhe wira muthenya ucio irwa riu aneo ri gutana tuka riri Njoroge kungura birthday kia Burodi na ndo atwitire ri niguo Minister Muvuria anengera Anangwe wira ogukiuragio ciuri acoka ngatheti ya Daily Nation ya mwandikira message ya muhurira thimu ikienda kumenya riri kana ni uhoro ucio kana ni mundu wahe wira wega minister ndegucokia. The person yakwira Muvuria atiriri, please note that the officer was involved in the execution of the irregular bank payment since she was a signatory to the bank account. Haya PS wa mundu gwitwo ministry no ya wonjoria ri tio no ragitongorio ni mundu gwitwo Muvuria etagwo Kobudo ona ne guthie nginya wabici cia Kenya National Trading Corporation nageta mucemanio wa bodi wa naihenya no na ndo bodi mukerwo kwina mucemanio wa naihenya muno tuhitukie Anangwe atuike MD ni mwe ndira kugwira birthday mweri 3 wa November ni riri wikia Burodi riri na ndugu twitari ahindo dia kiarage na thimu nyingi muno one riri ura mukira kwa mukira kiria ri iheo ri god neguo nake kuria kwa Kenya National Trading Corporation kure kuogaruruku mundu ukuruhanitio na ungumania wa maguta ma kuria akinenehio akihumbo thumbi kama utaigwe kaundu yes ngwira ndona kaundu ne ngwiraga mucemanio wa bodi tondu wage kwa hina hire andu matiahotire guka kuo ni kwari amwe maragia nao kugerera kindu gitagwo riri televideo conferencing ugo ni kuga ati ne kuga ati maragia na njira cia kiriu cia video we haria uri ukaria we haria uri to nginya uke hau kiria we mwenyewe na mucemanio wa camanio thaa 10 cia hwaini 4 pm na wabici ya thirikari hingagwo thaa cigana 5 koguo ithaa rimwe ria riganu kuhitukia ihenya bururi maundu mareko ihenya tagwe agenda ile cire mucemanio cio tondu wetwo hinahi the 5 agenda items to be transacted on the material day. This included a quorum adoption of the agenda of the meeting, attendance including receipt of apologies if any, disclosure of interest to declare any conflict of interest by the directors. The last agenda was to be deliberated was the introduction of the newly appointed MD. Imagine mwero atiriri mau mothe ni mwarikia wa tena mucemanio wa hinahi no ndure wa bata biyo ri ni kuhitukia ritwa ria murugamiriri munene mweru uyu retwa Anangwe uri ogwetanitio na ungumania wa maguta ma kuria. What now rukira kiratwikira guoya biyo tulitandikia mohoro kama uri niki kia kumakia ni tondu riri ngorire chairman wa kamiti no wandikite maru etagwo atia chairman wa kamiti no ya Senate asa kamiti kiria parastato eno wa body etagwo Hussein Debaso. Now what is intriguing is that the board chairman was not involved in the hurriedly arrangement to install Mrs. Anangwe, a board member has said in confidence. Mundu mwa wa board ni arerire gatheti ino na aramera mutikajuge aramera ati chairman wa board ino Hussein Debaso da riho igongone ria kuhumbo thumbi kwa Anangwe atongoria Kenya National Trading Corporation. Page 3 ni ke wakora ho agithi ni bengi ya National Bank raiga atiriri ni athuthuririe uria kwagiriire nigetha itikire kuneana roni na mugunda wa Jivanji na nturarire andu ti Jivanji eno haha town ha Moi Avenue ni kuria Ngara ni Jivanji ra kuria Ngara gwetagwo Jivanji Estate kuria Ngara tondu kambuni etagwo Jabavu Village Limited ni anyitanire na county government ya Nairobi makigia na shares Jabavu akigia na share 80 na ke Nairobi county akigia na share kibao na Javaji Estate gugitikirio gwakwo nyumba na makioya runi rwa 1.9 billion na mugunda ucio wa thirikari ya county ya Nairobi no cio ni horo guthira no kamugunda kau ni ka eka cigana tatwire 8.9 acres no tara ni hau ni mugunda munini muno ucio no ke thogorari kaguthaka na mugunda ucio mundu gwitira riu ri maranegana thaa ici ni kiria nyumba yakirwo na agreement yo yakirwo 2019 ndothie page 6 ni akiri hode na tungeba kurugama 4 urenda gutwenda to cia ndani ya ndani nenguo nete ngagwa de ciunere ritho asa tigiciunere ritho tondu kuratwika atiriri kwina andu mathiete igoti-ini megwitwo Katiba Institute maraiga atiriri ona gutwika ni kuri watho witikiritie thirikari kuiguanira na gwitikaniria maundu gwikwo kindu gitagwo PIP, privately initiated
partnership, private partnerships. Ona kuri initiated, privately initiated something proposals PIP Ona utuika watho ni wetikiretie thirikari na honge cia thirikari kuiguanira na andu kiumbe na gwika maundu ona bugete kumenya ri andu akatiba institute marenda gutetia horo cio maigi atiriri Adani ona kihago iro arahiro ni thirikari ni kwagiriria atiriri todo odo ni uraima bunge kindu gitagwo check and balances kama check and balances ni kuga atiriri ona ngo mweka uria kwagiririo menya thirikari atiriri watho yaunire yahuthiria gaciba ukare ka watho getikiretie thirikari gwika maundu mamwe te gutindekira bunge na muingi no riu andu akatiba institute marenda guthi gotini nigetha maige aktiori tijega ke watho kana wagiriru wa ke watho constitutionality gatifa ugatifa thini wa wondo ucio wiha tondu riri bunge ni aimwo watho wa riri wa guthikuria ciuria atiriri Adani uyu tumuwi wega Adani uyu ni ari kaundu kangikoru ekite riu horo cio katiba icitiriga ni guthii goti-ini tugeterere tuone gwethana na kihoto kiu page 6 ni ateti uria maramereria matakura cia Gen Z ikorotika Gen Z ni gikundi kinene muno kina andu ni ka block na ni murerwo Gen Z mwekura ni marerirwo ni mundu gwitwo na handike haha muthenya wa Sunday aramera mwekura tondu kura yanyu niwe kamuteithia na inyue Gen Z ni inyue rucio rwitu inyue mugatunyitirira mutwe atongoria maria maramereria mata uhoro wa Gen Z ni murata wa Njoroge wa Githĩnji chairman wa kiama gia KANU Gideon Moi ni ugete mutikahuthie Gen Z no uri uramereria mata ti Gideon ni murata ungi waku wetagwo Stephen ucio ndimo Kalonzo Musyoka ucio tutiaine nake murakire nake keno ngani ndemire keno aya Kalonzo Musyoka ni aramereria matakura ciao cia Gen Z tondu araiga atiriri he has maintained that he will stand with Gen Zs even if he is left alone araiga ona agetigwo othe nginya ni andu aria angi othe agetigwo na Gen Z sawa sawa Kalonzo Musyoka no Kalonzo Musyoka na miaka 72 ena miaka 72 koguo ni baba wa Gen Z ni guka wa Gen Z arauga tuguka twake ndagitutiganiria yes haya mundu ungi no ni Gen Z ona akeri etagwo Murara Kibaso kwaje uyo okite na kiama kiretwo inject ne kuga injection of national justice economic and civic transformation na kwena makeria ma mahoya 20 magwetia ciama irakuru kwandikithio kwa ciama irakuruhanio na Gen Z na niwe gakogweta atiri Murara Kibaso ri ni umwe wa andu aria makoretwo makirehe maundu maria thirikari itekite kana ciraniro cia thirikari iria itahingitie akoretwo agicihithuria haya au hindi yo ri President William Ruto na akeri ni arenda guthondeka ngwataniro iretwo Super Alliance na dona atiriri wona atia ndari handu aragweta Mount Kenya President William Ruto has hinted thikiriria Njoroge ni agutaura at forming a super alliance with leaders from Nyanza coastal and western regions. Reke gutaurire na gikuyu ni getha onyite wega. Era maito. President witu wa bururi wa Kenya gwitwo Dr. Samuel Ruto. Ni aguthondeka ngwataniro ya kiuteti super ngwataniro nene ti kanini na atongoria akuma gicua-ini niko kuria county iria ithatu cithondekete gicua-ini nicio Kware, Kilifi, Lamu, Taita Taveta, Tana River na Mombasa ciothe ithathatu acoke athie kuria mwena wa ruguru rwa bururi niyo western kuria ruguru rwa bururi oe county icio ne Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga ucoke ogere Trans Nzoia ucoke athie Nyanza oe county ithathatu ikoragwo Nyanza ciagitio ni Githumo igathie Siaya igathie Homa Bay igathie Migori igathie Nyamira na igathie Githii inyuere Gikuyu ati andu mwagwetwo na ni county cigana 6 plus 6 yes riu kura cia nyure itigukioneka Nyanza cioneke coast na cioneke western yes mutire handu mura ona hati andu murokira Mount Kenya mutiragwetwo 7 kirima no kirabururuka kuratuka kirima no kiraruta ndogo no kiraikia ndogo kuri amwe maraiga atiriri kwe gikundi kimwe kia Mount Kenya kiraiga atiriri president ni arehe maendeleo central ni arehe maendeleo Mount Kenya na murie ciuria cia maendeleo kingi kiraiga atiriri ni tumanwo Kashi Kibaki Mwangi wa Kiunjure Mheshimiwa kura Laikipia East ni umwe wa aria marauga atiriri thirikari ino ikuo irore muno horo wa delivery ya services motungata na maendeleo irehere andu hauwe wa Kiunjure Mwangi wa Kiunjure wa Laikipia East kumbe haya ndiro
Rigathi wa Gachagua ri anjia gwikindira kirima-ini ri anjia kwendeka riria okangogoyo ni wona ri na twamitatia ri riu ekindira kirima-ini kumbe ati ni ageire na hea hea riu nikio arathire aradihonirwo dihoni ati kurengwo hea ati ni agia ritwa muno ria nene hari etwaria ma riri tuana twajia ngogoyo ni enduo muno ni andu ati akimera hea na ati siasa initiendaga oguo korone ndo niki amwirire ati siasa itiendaga oguo ciendaga atia wenyiherie munene waku ati Gachagua ni akugia hea he started to assert himself. He began to assert himself. Akijia kuoneka ni authority. Akioneka ni ajia kwendwo ni andu. Agukioneka ni akuhumbwo thumbi. Makimenya ni hindi ya kumurenga hea. Ti kindu kingi Gachagua video. Tonidona, this set in motion efforts to level the playing field in the mountain, turning it into a political landscape of equal opportunities. Njoroge, hakiri mundu utangenda kuigua mwi hamwe inyue. Kamutoe wingi wanyu ni ugwati kuri andu ari angi. Atiriri, ni ndake makadado. Hakiri mundu ndake makadado marugano ruru. Atiriri, we ta imagine gekuyu gothe githutha waku. Tahura bica yo. I'm a threat to anyone. Yes. Tahura bica yo atekirima gothe githutha waku ni wakiumete thutha. Ati urarugama githura iginya mundu ukurugagira mwana ucio akoima nja. Uguthikiriria. Imagine we ugiko wiki ruriri ruothe nyumba ya mubie thutha waku. Kuri andu matarenda oguo. Na kirema nigitigire. Of course. Kirema nigitigire. Ini mukioikaine no niki? No niki? Acha. Wingi wanyu. Yeah? Number 2, economic andu akire matia theni ugu andu me ti kungirigithanio na andu ari angi na ndiraria na gitio kinene muno atiriri ungirigithania mundu wa kirima kana maisha maria maikaragwo kirima-ini na kuria kungi no wone kwina utiganu ciringi mwe nayo. Number 3 mutia githomire na mwatikiria guthoma muno agiko ni athomu ya then mumagarite muno nona na mundu muri andu a biashara na mwathi handu niwe muge kwathia handu heihiga hakoima mai niwe muge kwathiaga handu heihiga akona gya kuria hau na ndiraigua atiriri he kaundu kage gatigiritwo gaitu shared by language twaragia ruthiomi rumwe prominent financial backers andu mena ciringi andu maraigirira agricultural demands one urimi akire inyue and the one man one shilling formula uhoro wa gwitia mbeca itwarane na andu arafu ri riu ni kiorona gikuyu ri ni thaici muriagayanie ta riu nginya athuri makiriaga yukanu kwina kiama igua the leadership in Mount Kenya remains divided taura kiama utongoria wa kuria kirima-ini ni mugayukanu kiama national patron Mr. Kongo Muigai arari haha insists that Gachagua is fighting a losing battle and must vacate the command post. Nigwa Kongo wa Muigai na no mutete haha araiga atiriri Gachagua agirire kuinuka tondu ndehotana bare tondu na bare no rarwa ndehotana. While Kikuyu Council of Elders chairman Wachira Kiago advocates for unity within the region. Hena ugiwiretwo chairman wa kiama giki gwetwo kakwina chairman yeri Gemaru ino ni gema nayo gema chairman Lawi Imatthew arauga ati Imatthew arenda kugena miario no igwa richo ni kundi thatu cia ruriri kwina kiama na patroni wao no he mundu aje no guko kwegucanio nyingi ni ndimenya riu leadership ya kiama ihana ati kiama ndakuri nikio kiroraga maundu ma kiama hakiri mundu rajerire patroni wa Kongo wa Muigai waki ona gwagitika kurigani na the little I know patroni wa kiama etagwo General Kabira gatheti rakiuga Kongo wa Muigai tugwitekia nako riu ni ndisua ni tatire ngoria wega utongori wa kiama riu hena kiama haya tuna Kikuyu Council of Elders Kikuyu Council of Elders na riu tuna Gikuyu na thina wotongoria tondu ni Wachira wa Kiago na riu tuna Gikuyu Ebu Merugema na ni kuri Gikuyu Council ni kuri Gikuyu Council kiwa ndi ndakiigua gwe Kikuyu na Gikuyu igwe Mount Kenya must settle down no ginya muikare thi muhomuke curb emotions ugo ni kuga atia mweheria riri maweigwi manyu
marakara gikeno kiingi maundu mau mwambe mweherie uria mureigua uria muhana marakara maria mwinamo and demand the services that were promised during campaigns kabisa na mwitie motungata maria mwereirwo hindi ya campaigns no woiga oguo ni Mwangi wa Kĩonjũria aragicira wa Kĩonjũria aragicira ni ndiragetikania nake 100% arega atiriri aiko tutige mauigwi to demand maundu maria mwereirwo yes mundu gwitwo aya ni waigua ati Raila nake ri ni tarenda kirima Raila ni arenda kirima Raila kwaja agwa ri nona gite ki arenda kingiaga okeru munyitane Raila manyitane na Gachagua tuli hamwe ndakanyita ndiraguthikiriria piu kama no ata ndiratigia ni ukuona ta Ruto akerisha tanto thi tondu kwa Raila na kundi kunyitanu kidogo nona icio cia Raila kaundu kiria ndaigua roho akiaria roho ni aranjira kaundu tondu ngenda tuthi cia Raila tondu no Raila turaria roho wake na tuthia cia Raila ri kithure kindikiri ni aroire utongoria kuria kwa kiama kia UDA gite kiria kiraikarĩirwo ni our brother Rigathi wa Gachagua ni kiroirwo ni deputy president riu Gachagua mawe guthina kuma wi mundu witu magai ndegwa atiriri ndegwa kwa Raila ri ni twareka campaign ni hagite tubesa twariri twa private jet tondu Raila hote kugurura guku Africa akihoyaga kura ri ni arabatara private jet iria go cost shilingi milioni 89 million jet iyo ndege yo ya kumuhotiria gucera na ndari na mbia icio ikoragwo at his disposal enda kuguthuka ngenda kuguthuka riri Gaborone kana Wagadugu enda guthi Cape Town agera guthi ya Musukuru thiria kuri ni capital city ya Ivory Coast ngena ni wega guthuka Abuja ndege i hau itindege hau ikiruru memwetereire agera guthi haria Jamena ndari na mbia tire na mbia icio anga thirikari ndiramuhe kwena serious money squeeze then wa campaign ya Raila raising fears of the success of the campaigns bia cia utakwa gai ni ejori ri araheo bia cia bururi neke ni interest ya Kenya kwenda gutuika chia wakiria kana ni kwenda gwake ona hindiria muda apushagwo ni thirikari yake ona cio othe uraigwa makirugama ri mapushagwo ni thirikari cio tondu na hindiria Amina Mohamed yendaga giti giki ri apushagwo no thirikari so I don't think it's wrong wendi wa president ni Raila ahotane kana ndakahota bia citu irahuthirwo niki gwikira Raila campaign ithi akwira atiriri ona ucio wa ne Djibouti Njoroge twikombaga mathire nigetha twikira andu campaign kirikira kwamba kumenya ri giti giki gigututeithia nake twita bururi wa Kenya ri Raila gutwika commissioner ku kwa EU ri tukuguneka naki turahuthira bia citu niki gwikira Raila campaign cia Africa you're asking a very ni ndirarengwo igoti niki bia ciakwa irarengwo niki ikombore mundu ndege egeke campaign guteithika naki oya giti ndungithi kurugama giti giki utari wa utanyitwo baru ni thirikari yaku kunyitwo baru ni kuheo bia riu gutire utie na bia raneo ona andu aria mareka campaign marakiwa they have not received monthly stipend. Things are not rosy as people outside here might think. Ogwa nikuga tikwego go mureciria. Our only fear is that a huge allocation might be declared at the end of the campaign which might not be able to defend. Atebia igwa kaundu kage haha atebesha ri igwa kaka nikega Njoroge ati money is controlled by an unknown government institution kigena kiho no mudurero ukinyitete ri yes which only provides it at will sinena go meda especially to cater for the candidates programs while leaving his team at the behest of well wishers. Ale madite na president na kematira amuona. Haya, turugame kuna ndo security madite kou. Makoya mahinya ma secretariat. Ni tuwe page 10. Ndio nikio kuna gucha ni abia. Tuwe page 10. Haya. Page 10 hode. Hena story igire haha. Ni ya bere ni cia kiha muno. Turonio mwiritu reto Doris Kathure aimire kwao uria mundu aimaga mucii
aicoka kuoneka na hĩndĩ ĩyo akiuma korĩ arĩ nada nĩ ohete nda na atiga kana kanini ena kana kanini ena miaka 22 thutha wa mweri ũmwe acoka kuoneka akuĩte some 30 kilometers town no aimire kwa Meru aicoka kuoneka Isiolo akuĩte. Hena ciũria haha. Who was the mysterious caller who caused Doris to leave so abruptly that evening? Etirwo ahũrirwo thimũ akiuma. No ũcio amũhũrire thimũ na thimũ yaugaga atĩa ihenya ũguo. Na kũroneka nĩ kũnyongo nĩ gũitwo aitirwo agĩcoka akĩhũrwo na kĩndũ gĩturumbaru. Ona blunt object kĩndũ gĩtarĩ nĩona blunt object. Hau kĩanda no hena bica baba hau aretwo Joshua Mutorengiura papa wa Kathure. Mutorengiura niguo Rengeura Mutorengeura. Riu amitu na Jamure kimongera mwana utina mugongo na Linus Kogora no mareta muke wega makiria gutukira. Hau kianda ni ciana cianyito niki ninge ciana cia kawa githĩnji. Thukuru gwĩtwo Shiners Boys ukoragwo kuria na Ikuru ri. Ndawona Shiners ndamiona harĩa ri. Arutwo mekũingatwo thukuru nĩ ũndũ wa ũremi macoka rĩ moka makaiga indo ciao rĩ nĩ thombocani no ũrĩa mũndũ acokaga ndomu mũgakora indo cianyu nĩ ta ihutĩtio macoka rĩ gũkĩgĩa haro kwagĩa scaffold mwanake ũmwe agĩthecwo na agĩkua athecwo nake kũratika maraiga stabbing tondũ the murder weapon ndĩroneka rĩu rĩ arutwo marekĩra kĩrathi kĩmwe kĩgarũrĩtwo gĩatuĩka thero tondũ no nginya magĩke kĩgerio ithe matirũkĩte kĩgerio gĩa form 4 rĩu borithi mareka kĩgeranio rungu rwa ũgitĩri mũnene mũno wa borithi tondũ hau nĩ haũragwo mũndũ aya nĩ ekwĩrwo a ũnjũragano na borithi nareke njĩre anake aitũ tafadhali watho ti mwega nĩ watho nĩ mũũru mũno hahe mũndũ gũtũra egũtuĩka candidate wa njera citũ egũtũra honjagwo nĩ kithe tondũ kũrĩa kwĩna ciana 8 inyitĩtwo mũnene wa borithi mwena ũcio aretwo Winston Mwakio araiga atĩrĩrĩ manyitirwo Sunday hwaĩ-inĩ following further interrogations into the circumstances surrounding the stabbing of 18-year-old Vincent Mushiri on Saturday evening. Tũrũkũratika atĩrĩ no maracaria matirĩ marona matiramenya kana nĩ kahiũ ga kicheni koirwo kana nĩ kahiũ gokĩte kuma na nja. Rĩu rĩ no arikana ningĩ tũrarĩ na ũhoro ũngĩ wa cukuru tũrarĩ na ũngĩ rĩu ũyũ ningĩ nĩ ũngĩ thukuru ici cia boarding anga ina kathĩna kama utiga nĩ thĩna tondũ maũndũ matihanaine kaba mwana ũrĩa inũkĩra. Page 14 Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kũrĩa bangi ĩgeragĩrio nĩgetha bangi ĩingĩre gũkũ gwitũ rĩ nĩ ĩrĩ njĩra ĩrĩa yũkagĩra page 14 na nĩ tũkũhiũha nĩ ũndũ wa mathaa nigetha bangi taru gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ bangi rĩ mũgucagia gũkũ central rĩ yũkagĩra Moyale Marsabit Isiolo Meru Nanyuki Nyeri Murang'a Thika Nairobi ĩgathiĩ Mombasa. He njĩra ĩngĩ ya bangi Moyale Marsabit Isiolo Meru Embu Sagana Murang'a Thika Nairobi Mombasa. Iyo ni bangi hena njĩra ĩngĩ Moyale Loyangalani Turukana Lodwar Eldoreti Nakuru Nyandarua Nyeri Murang'a Thika Nairobi Mombasa. Na gakĩndukulu nĩ gĩkĩnyuagwo wega gũtirĩ kũndũ ũtanyuaga kĩndukulu bangi nĩ yagucirio mũno kĩndukulu nĩ kĩnyuagwo tondũ na kũratika the favorite destinations for kindukulu ni Mombasa na Nairobi. Mombasa gwĩ thoko njega na Mombasa na Nairobi. Thoko na barabara ĩrĩa yendetwo mũno nĩ andũ a bangi rĩ nĩ kuma Ethiopia Moyale Mandera Garissa Thika Nairobi. Ĩno rĩu highway ĩno rĩ yone yendetwo mũno nĩ andũ a bangi na gũkũ gwitũ ĩno ya Waiakiwe gũtirĩ nĩ kũrĩ thigari nyingĩ nĩ kũratika atĩa nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtagwo highly paid informers kwa andũ marĩhagwo wĩra waku nĩ kũmonitor kamera gwĩ thigari kana gũtirĩ. Njoge nĩ ũrĩ wagucia bangi? Aca never ever. Na bangi nĩ hithanagio na bangi ĩkuagwo nĩ high end vehicles nona ngari ici muonaga bara atĩ mĩraũ mũkehera high end vehicles Land Cruiser Prado na Range Rover nĩcio ĩkuaga bangi ti Pro Box ona tika viti karĩa kamakena na namenya Uganda mamĩtaga atĩa Banange ĩno bangi nĩ huhagĩrĩrio maraci nigetha ndĩkanunge nigetha mũthigari athiĩ hau rĩ ekũigua maraci mega mũno
haya nie ndirowe eniwe Njoroge bangi eyohanagio na kie kuhithwo eyohanagio na mugate bangi ne yohanagio na thamaki iria muguraga hari igakorwo gaikio thabangi thiini eni haya thamaki ne hithagwo makaraine na mwanga ikoni aria miangari miange gekiro miena bangi gatagati kero kige ndacoka ndona na neikagio meloni-ini eni watermelon itunda riu oge eni watermelon no imekurure thiini utigwo na kiria kinyumba umizania na riri na toothpick one ikiragwo kou pineapple ni itunda ririko pineapple ni inanathi inanathi ma ndi ya gatundu na ndiiriga guka kwa wanja koya ndi mananathi wanja koya ni anira ndira misi mananathi na machungwa kou ne kuo ni ndiroete bangi kuo ni ngari cinene na ngari gacoka kahoro to marash ona muborithi akurugamia ri akiwa kwanunga ni heka kanunga wega ngari cinene ngari cikona ite cia retha ri heka ndinungaga opulence wona Land Cruiser ri na Prado na Range Rover ri ni ngari cikua bangi tigo guo ruo na hari hakiri na ruo ni ha tathoma a subject in the study identified as former trafficker confessed to his probation officer of how criminals use school girls during opening days to conceal and transport the drugs by hiding them in their boxes. Because nobody would suspect an innocent-looking schoolgirl to be transporting cannabis in her box. Once successful, the girl gets her cut. Wakinya haria ukwenda guo ri kairetu kakaheo mbeca nyinge muno tondu bangi bia ndigitekerio angiko mbeca bangi endagio ku Njoroge cannabis is sold in offices ta guko turi guko tu wabici guko tiengendi guko hani kuoneka to hena kamera bangi endagio matatu-ini and boda terminal stage ni na tiave reka tuge kuria bangi endagio car wash bays kuria andu ngari kuria mutora guthambia ngari bangi ni endagio kuo kuria guthia guthakirwo puru na puru icokete guthaka puru ni kwendagio bangi nikio kuona mundu arautha puru muthenya mugima na utuko mugima na daranoga na thie nginya gwithamba kana kuria ni bangi ira andu acio a puru maranyu garage ngari githondekwo kuria ni acege ni bangi iragucio miako-ini construction site wonage njambira batia mahiga ma nae ni ndanoga thimiti arakuwa igiri acokiarie akuria cabaci 4 na mboco 5 no na mboco hega portion ka mboco meta madondo kamwe tutano na cabaci 5 ndari handu hena koroga ngirigwo kandu matanogaga araruta ira ta machine kwaja no uramenyera koroga irutagwo wira ni kuri bako haria chini ya mnazi acio ni manoga muno chini ya mnazi ri itio riko haria chini ya mnazi ni mafokagira kanya mkara kabatagia rugongo acio matiranoga kumbe no koroni ni bangi thoko nona thoko ngirathie uthie thoko ya muthithi njui haria rio wega biu bangi wonaga mundu ahanire kiria no ni bangi tamenya mani muranywa bangi biu Kenya aya kuria kwenjagwo mahiga illicit alcohol dens no tuna mutu tukoragwo na ri no tukoragwo tuhana tete mutu ureta illicit kamurango gatiko murango akoragwo ine turata twa tuko thi hana nyota aya iwe ngine canteens around universities turekeria hau kama tugukurekeria hau no nigite muno na twakiona bangi kurera nyuo muno ugo ni kuga atiriri gutiri haka na hatari na bangi riu na nginya ciri cia aire twa thukuru nio maranengerwo bangi maitho kuria tu gutana gwetwo no kanitha na muthigiti kanitha na muthigiti no gutana gwetwo bangi guku kungi guothe nginya kwanyu metie kwina bangi hau tabatikirie mundu waregana na riri Njoroge hanini tu uhoro ucio ati twire tu ni tu turahuthirwo etego Kinyumo wa Gicugu maruga girls are innocent the reporter is having his wild imagination gutire hinde twire tu twashukuru tuthiragwo gukua bangi Kinyumo wa Gicugu maniguo oiga ni ngumwira atiriri yes woni wake ni mwega muno
you're very very right no wariria haria wanona tona guko njana thio tutio nikio twira twiragwo na ndimure atiriri respectively neguo ndukakanire gitando takomeire mundu akanagira mwaro uriekete atia akomeire respect tondu thiko ici ni ndironire kuhe andu gitio ni kwega muno na kuhe andu woni wao gitio ri it is the best thing that you can ever do taru ona ndirika public participation ya ngagoyo nirori kwega rito yarere yariri ona no korwo ndurenda gwika ni mwega no ugitio wike uhithite nginya gwaku to no ore mundu arathia ukagura ga froti wi gwaku ti wega uga ona ndu baitha ndiracukire kuona atiriri nona maundu maria ona arume matengeraga makihinga makiinuka ati nginya guthage ngari ingi akiinuka ona ndarorio bata ni igekuri ari wona mundu me nginya ndangikara na thayu mutumia ahura thimu kona hitukite ku arugite metha iguru thia ko ethimu ati ndakagwike andu nene ndometige hau thimu ona ndugi atiriri ndi hanai twina ng'ania na kahora thimu ne yake bafu uthire na thimu bafu wethagire gwa kuhitha kuria iguru wewe mwana niguo twiragio kia mucie anyway tuingira gathini ya the sun gathini ya the sun turerwa atiriri Kenya na kuo ri ni twatwikire thabuni wa guthambia nona thabuni uria thambagia wake mai mai wita shampoo muosho moja mundu athie pesa cia yona ku cia na gikofio ri cio kaithambagirio Kenya igathera na iragererio riri makambuni 24 ma real estate ni marahitukirio mbeca ici njuru 24 real estate companies na real estate ni aria mendagia migunda na indo ita nginya ta manyumba hena casino 47 na nijue mundu motindaga casino kumugweta ritwa casino icio nacio nikuo ciringi iragererio ciringi na giko undu ucio wikite bururi atia uratuma bururi witu kana tonga wa bururi wenyenye no korwo wina pressure ni pressure kiritu it's putting our economy under pressure na nuona menya Kenya itunira uchumi rathio ukiagiraga no ugacoka ukagoithio ningi ni maundu ta maya magikoma mbeca ciena giko tondu tari kungiuka ta bilioni 100 thaa ici ri ciringito ni kuigua kiria kiwe ni kuigua shoko ni kuigua korito kau magacoka andu aya ni mathiaga nginya kwendia a ngari page 4 nona kambuni ciguku wonaga ati ngari guku barabara ciendagio woci akithiaga kuo gukurania mbia woci uyu uraigua ri woci ni muru athiaga handu hena mbeca nyingi baribari nona tahadi wea handu haranyitwo mbeca nyingi kashi nikuo mundu ucio endete na ni aratuhitiria muno ni arahitiria utonga wa bururi ungithie page 4 no wakinya ho riu turerwo mbeca ina giko irauma Somali Somalia mbeca ina giko ikauma United Arab Emirates mbeca ina giko ikauma South Africa mbeca ina giko ikauma Uganda mbeca ina giko ni iroka kuma DR Congo na North America no imwe ciacio ni irahitukirio Kenya transit point eti handu hakuhitukirio no wamenya no kiuma irima netigaga guoya ni gutigago gutiaga ruiteki one kwina ruiteki ruiteki riu ni ruratuthumbura Njoroge taru he ciuria haha irorio ugakora mundu ni andikwo wira within miaka iri 3 ena property cia 200 million kothukumaga kwa ithuĩ tathukumaga kai mucara urahe mucara bia cigana Kamau reke ngwire niwe neketo bawa igwe migode kigia goro ta guku Nairobi tarubia ukoda ina mbeca cia guthukuma ni mbeca cia kugwira handu kana cia kugutha handu kugwira kana kugutha agutha handu ri ndoto ni enda guciga handu nigetha ithereri okakagura gi property kirendagio milioni 10 akegura 200 kana 20 kana 30 ukaigua broti irari ya milioni 5 ro akari irendio milioni tondu akigwa mbeca imwe cia kuma guku Somalia ri nicio ciatuma indo igie Nairobi nginya mundu agata kwigurira ga front Nairobi otherwise kuona milioni 10 cia kugura kindu 10 million ucokaniririe ni ukuya ihinda athaka riu ni kirona indo ciagire goro guo then undu ucio ngi andu aya woci ri ni maratethio ni politicians biashara eno igetwo ni anene yeni Njoroge tini nawe ni wira ucio tutingeruta uigwa mundu ni igirira ka kiria ka yard ndugeciria ati ni mbeca ni ha gutheria na marahuthirwo ni ateti gutheria bia magatonga muno wakiona twakirwo kuri iragererio itutio ni kuri iragererio otherwise twanakiona ka woci nyingi na irafu kiari kia wira wake gigathira tondu kiigitwo gigiaki kia wira ucio hardware ni mbeca iratherio yari kia wira igathie
Ona ngikora kirabu gitari anyui. Ni ona kama ugo gikwira atiriri. No ndukaneire. Aiko ni urata gwaku ni kurata kuriona gukanyuo. We mundu mutongu muno. Mutongu we na indo. Aya ngirona ringi mena indo cia goro urana mundu na mirao te 5. Ni indo cia maheni. Mbeca cia guthukuma. Na ni tuona ngari cio ikuaga bangi. Page 5 thirikari ni rerio tigane na ithuĩ Njoroge. Ndeke media marute wira wao. Matigane na ithuĩ gũtonyarira gũkũ. Mareke ithuĩ turute wira witũ niguo Jaji Lawrence Mugambi arerire Communication Authority. Tinyo mukuga TV cikuonania. Tuo gutwira mathaa magathĩtũ kũmuramura atia. Wĩra ũcio ũkũrutwo nĩ Media Council of Kenya. Very good. Tacoka page 3. Na mũtigatwenderie guo ithuĩ. Tacoka page 3 hanini tutigĩkara arĩa mendagĩrio guo. Tutigĩkara tacoka page 3 hanini tutigĩkara. Ndio kana Karanja wa Mariamu nĩ okire. Page 3 Page 3 tamakai. Rumande Kenya ri. Kuihurĩte andũ na njera ikaihũra andũ. Mundu tu nĩ ndwa kũremwo kũrĩha ciringi 1,000. Haya. Uyu riu ni urimu hari thirikari mutikihe andu ya wira kibaro nduhe mundu kibaro gya thiku imwe ona hari bururi uyu ni urimu tondu riri mundu githe ndariaga yes ni ndaranywa yes eko ujera yes urenda kuga kweri biu mundu uyu wiki egethira ndarite ngiri ona tiga ngiri ndumuhe kibaro kia muthenya umwe arute hau athambie kuu ainuke uyu ni urimu uraiga mundu njera ni undu kana thero ni undu wa ciringi 1,000 this nonsense Ruma nduma nimo matumaga ukaigua nginya ukarigwa atiriri kayo na ruhonge ru rwitũ rwa magoti ri rutare you know even law without humanity no na watho ni uri wo mundu tari mundu aikone ciringi aiko bill yake ni ya ciringi 1,000 it means it's a minor offense tondu uria bill yethi kana body yethi ri it means it's a minor offense kama mundu angiramo ni kuriha bill ya 1,000 ri murekie jaji na mwire thambie ngari igiri cia andu hau uhoro ucio thire tariu handirerwo atiriri mbeca riu kuria majera ri maethanaga na ehia amehia manene tondu ni mariruta inene riu matiendaga aya amatiendaga aya tondu atikire kuruta tondu riu uyu mundu urahematone kuona ngiri ti ati ni meria gukuonera ura ciania they are students ni arutwo minors ciana unemployed mundu tari wira low income earners mundu wa mushara munini na nani riri usually casual laborers ani andu akifara andu amoko andu guthi kuhe wira wa moko taru mundu wa moko na rihago 700 hoini mwetetie ngiria kiinuka ri no age ni akuohwo na ni tuhia tutu tunini no atumehia tunini kuinuka kuinukaga mehia shoplifting ni kama ona ni jora ore ngethi supermarket wethwiti umikia kanua ne kuhuta ika wiriririe kindu kina cukari we muthugu ndirai na kaundu ka internally tukwira gatire kamau ni ndakara muno kamau ngigwa mundu ohwo ni tondu wa ihitia ritari na kuria riri ihitia ringi ariririo igwa causing disturbance ona rira ndakuragia ria riri ati loitering how do you loiter in your country brewing illegal alcohol ni matho mama marehetwo ni muthungu ahinyereria andu airo ndenda unjire atiriri nyumite Kiambu gwitu gwitagwo Ngemwa ndikire ikino igithunguri ni ndu wa mundu ngekora toy gwitu Ngemwa ri kana ndikino ri kana githunguri how am I loitering urarerete koguo tari wagirwo ko we busy working tiutirio kiurwa ku mugunda ndu na ndigwa gicenjirie yaria maruta wira utuku tio ya mama nyitito ngai kana maiketio theinie tacoka page 2 one nikikira tamando maikare theinie how lack of basic knowledge denies Kenyans justice ama matio ginya watho matio ginya mitaratara ya watho handu thiini wa Bible diary kane haugaga atiriri andu akwa moraga ni ndu wakwa gomenyo riu kwaga omenyo na niwe ndungitetera ati nduwi ignorance is not defense gwira ndungitetera no ona ni turaoho tondu tutiui aige mati ginya guthiaga ati ona taru muthigari ona gukunyita ri ni wagirie kumuria kunyita niki tariu ri kibe ni ukwenda incorporate kaundu gakaga guthomithagia andu maundu megie watho maundu maya tondu kwe mundu wohagwo ni kurigwo ndoi gwitetera ndoi guthiaga ati riu andu aria moi muno maundu ma watho Njoroge ni judicial officers andu amagoti ni moi ria guthiaga ona no wakwire itikire kana ndugetikire ona borithi gugufabricatera kiundu ona borithi ni moi na mawakiri acio ni moi watho ithu aya ngimatutiui borithi ni aguthia kwandikira riri na ni mbeca ndagukombera akandika ati ni obtaining no nya ni ukuohwo by false pretense na ni kwaria twaritie ni kugombera wagombera tukandikanira ati ni obtaining riu ri funding is to blame for the lack of effective service delivery by the police wabere borithi to maimire mbeca undu ucio ungi ni kwagiria mbeca cia kindu gitagwo riri awareness tutiui watho ya guthomithia ginya one na no njuri mawakiri sometimes ona inyu tuteithagia ina pro bono thondekaga forum yona riri ona borithi kuheana free or personal bond muthigari ndangikwe free which would save the remand prison from overcrowding muthigari ndangikuhe kiria body ya kirauni
turegie no ndo wa Mariam page 8 ne kuoneta kaundu muthigari onaga mundu akona bia onaga muthigari onakuga muthigari angikuona uguo onaga angiona suspect onaga bia onaga mbeca rugama page 7 no nimegucenjia hinde ya kanja riu nimeuka Douglas Kanja ne kumateithia nimegucenjia page 7 ndikio tarenda twarie ndeto ici cia kindi kinjoro ndidi na thina nacio I have no problem dina interest dinayo I have no interest whatsoever ni roho ni araria irari niguo aretitwo kuria office-ini cia kiama kia UDA na riu ni aroire giturwa kia deputy kiria gikoragwo kia deputy president riu niwe wina gite kiu tene kiria ikarirwo ni our brother His Excellency the second deputy president of the Republic of Kenya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no raikarire gite kiu riu aigatwo ri etiko igatwo ne kuhamurithio oguo batire orite ne kuigatwo raigatirwo Gachagua ona tugeria kugemia atia ne kuigatwo mari kia komungata ru maronire marengera professor Kindiki Kithure Kindiki riu niwe ku kiama kia UDA na Kindiki rugiro wa mbere gukorwo a loyal to the party and to the founders Jiroge korwo ni we Rigathi wa Gachagua ngika atia na niki ni ndaguthikiriria muno ndiguthikiriria wega riu naigatwo kiama na raigatirwo giti ndathondeke riu kiama giake na ni ngaririkana maciugo ciaririo ni andu ana na ni ngumagweta 4 people wa mbere etagwo William Gitau wa Kabogo akiuga andu aitu tigai guthie haria mutari na kiria mwina kio wa keri kwaria ari Moses Kuria akiuga andu aitu tuthie na kiria twina kio wa gatatu kwaria Mwangi wa Kionjore ari Mwangi Kionjore Mwangi Festus akiuga atia mutikana thiheta mutari na kagui kanyu wa kana kwaria ari ndagitari Thuo wa Mathenge akiuga igotire ticuragio kwene muthuri andu acio ana ni monete kuraihu haya andu acio ana William Kabogo Moses Kuria Mwangi Kionjore na Thuo wa Mathenge ni monete haraihu makiuga ati mutikaingire ngari ene mugithie uthoni mungigatwo ngari gatagati no arikana Moses Kuria kiuga guo jitikagie nawe guthikiririe muno Kamau ni ru akira ngaigua ta ngona ta ndari orimu jitikia mundu agitikio ni iguaga kiria kiu ru wangirira ri ugatuma njigue ndithi no ukijitikio na ni gutuma ngororete muno andu acio ana ni moigite maundu maria moigire ni mo maya ati ndukanathii hita na ngui yene turikie biu na page 8 wa Mariam nioka chairman Karaja wa Mariam page 8 chairman chairman ni ararekereirio chairman ni arehereirio thitango page 8 igoti rireigire chairman ndari na mahitia gwenda gatuhaicisha chairman etagwo andu ngi aria mamwe etagwo chairman ni Maina Njenga Maina Njenga ri ni arehereirio cirarari naguo wa ati ni aranda kuriukia kikundi kirira mukana kia mungiki ni igoti ria Naikuru na atia na micinga na ucio ni urathirire na kuratikire atiriri akureretwo ati ni arari na micinga na ni antitwo na bangi imagine he was accused of being in possession of illegal firearms ammunition and bang no igoti ria igire mau ni mahe ni mona thitango igire gutire na wira wa kuigana cira rugogo Maina wa Njenga riu ndari na macira maya atura magotini atie na indo icio wa gweta na kuratwikire tiguo so the case was withdrawn under section 87A no ni arareganite na thitango icio Maina chairman no chairman thagio riu undu ucio ni muthiru Maina wa Njenga mutongoria